maundu maya mangi maumanagia na ureri muru ni undu wa kurerwo uru mwarimu mucio ri ugakora mundu ni aga gitio kuma hario nini ni wake ri ndarutwo kuhe andu gitio ni onaga kana ge kanini kamenya kurakara karakara ringi gathie kuheo cai ni nyina ukona kagutha gikombe cai uri ugaitika rira ringi gathie kuheo irio gako gatirenda gakagutha irio igaitika riri ringi ni ukuona akorwo nyina arage kondu gatarenda ukona kamugutha ruhi riri ringi ni gagakunya ithe tondu ni arega na remote na ni karenda kuona cartoon ni kumera ni meri uguo murarera mwana ucio niguo egukura tondu ngiririkana ri ona thori icio wagweta nacio igite mutoto umule avyo ndivyo akwavyo ni tondu ni meri urahanda uguo haria wahanda muti niho muti ucio ukuragira waruta mwana kwaga gitio mwana ucio egukura uguo nikio mwana endaga gute kuma munini wona tararia ciugo cia irumi ukamukania hindi ari munini no ukamukunya ukamwitigirithia no ruciari ko ici itikihuragwo ni undu wa human rights na children rights na ndirakwira kiundu kiu nikio giratuma kugie na indiscipline bururi-ini ni undu meri iria ni yagire tari ithuĩ twi primary ni nguririkana ni tweragwo ungikorwo mwi kiharo hahetuke mundu rugamai good gitio umurugamire akihetuka riu ona ni hakuhe arumu nginya gwitu mucii nie ngurite njui muthure ingira kana mutumia ndugame nigetha ona kwahotekeka ringi ndimeherere nigetha marie ndeto iria cia murehe na mami kana na baba ona ndieragwo ehera no ngiaregeria hau no aririkana ni tuunagirwo ritho waunirwo ritho no amenya uria werwo umuthi ugeria kunira giaku ritho hari mbara iraumania na ona gigukwanika mbere ya andu kawe na thina wa ritho kaniki ureka ritho guo ageni makamenya ni uraingata mwana na ritho tondu riu ri maundu macio twaheretwo memeri ni twaregire na ithie kuhanda meri iyo thiini wa ciana citu tukirega kuhanda nona mwana ucio uragutha nyina mwana ucio uragutha nyina na akomiriria ri athie guthaka na twana turia tungi karia kamutunya mubira rika atia na ukagutha rikagutha finally mwana ucio arituika mundu violent ucio ni mundu murui wa bara murarera ni mundu wa marakara mahiu murarera na mwana agirire kwambiririo munini mathina mangi twina mo muthi o mamitugo ri mahandirwo thiini witu unini-ini na riu maundu macio ni makuru muno nikio maremaga kuma tondu maundu macio ni makurire makirikia meri ndakuria hindi iyo ngi ati nie ndi mumunyi ithuki woma tondu kuria gwitu Njoro twaheo migunda twakorire kundu kwari miti yacinirwo ni andu ya mitamayo na mirire icio na mikinya imiti mithemba yothe kwari mutitu wa natural forest riu ithuki icio ri ni twarekagiriria imwe igathunduka ukagia na muti mwega muno hau wa mutamayo ingikuria tukwenda kurima na karagita ni twakimunyaga ngikwira thina uria munene muno ukoragwo gukinyira muri wa itimu no uteme meri ino engi tondu ringi ndithiite thi muno no muri wa itimu wi thina muno no ugutindie hau ungikorwo ndui kwenja githuki wega wanjie haraihu uguo undu o wothe warikia gutonya thiini wa mundu mwarimu mucwe kumunya undu ucio thiini wake akoragwo ari process nene muno tondu undu ucio ni watonyire thiini wa mundu ucio no gituika kimerera andu aria matakiri gitio no kuhanda mahandirwo mbegu iyo ya kwaga gitio magiitiriria mai kimera ikigia meriku niho koraga muthuri utari mundu angihe gitio muko akoraga mundu ajagia na kuima mutumia wake gitio akaima andu itura gitio niguaga andu maragia mateguconoka mundu ukuga mbere ya andu ati atumia ni nugu ukarigwo matwikira hanugu ni tondu mundu ucio kanua gake nikamenyerire nikahandirwo uhoro wa kwaragia atatabarĩire kuri andu maragia atambite nginya kurora urio no motho ni arariria ni ameo